As they come in, among other Minista Macharia oigĩte mũtaratara ũyũ ũratanywo kũhũthĩra ciringi tiririoni igĩrĩ gaturumo ithathatũ harĩ waki wa nyũmba mirioni ĩmwe icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũkũ Nairobi ũkĩambĩkwo icigo-inĩ cia Makongeni, Park Road, Ngara gatagatĩ ka ingĩ. Twĩna project ya ku make sure nĩ tweka nĩ twaka nyũmba icio handũ-inĩ ha mĩaka ĩno ĩtano yũkĩte. Na ũrĩa tũreka nĩ gũthiĩ o county o county tũkaria na magavana magatũhe mũgũnda tũkaiguithania kũrĩa nyũmba icio cigwakwo. Na koguo twĩna project itanyihĩire 59. Kũringana na Macharia, itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra nginya arutwo a university nĩ mahota kwĩrĩhĩra nyũmba marĩkia mathomo mao. Mĩciĩ mĩnene ta Nairobi, Mombasa na Gĩthumo igĩkĩrĩrwo mũno kumana na ũingĩ wa andũ mĩciĩ-inĩ ĩyo. Target itũ nĩ gwaka nyũmba mirioni 1 nĩgetha Kenyans rĩu ta aya marathiĩ university makĩrĩkia magathiĩ nyũmba mangĩhota kũrĩha. Mĩakĩre ya nyũmba icio thogora nĩ ũgũkorwo wĩ thĩ mũno kuma mirioni 5 gũthiĩ mirioni 1.5 nĩgetha mũndũ wa university nĩ ekũhota kwĩrĩhĩra nyũmba ĩyo. Na nĩguo kũhũthia ciĩgiĩ ũkui, mbathi 30 nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũka gũkũ bũrũri-inĩ ica ikuhĩ thutha wa ngirimiti ya Kenya na bũrũri wa Afrika ya mũhuro gũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Araragia arĩ mwena wa Murang'a thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.